Mwihoko wakwa ni watindia wega muthenya wa umuthi na ni mathaa mangi maratucemanagia riũa rĩgĩthingo-inĩ nĩguo tugakorwo tukinyitanĩra thĩinĩ wa mohoro matũra-inĩ. No mbere ndaya reke ngorwo ngĩgũtwara nginya ndai-inĩ itũ ya muthenya wa umuthi. Gwata ndai mwĩroreri wa Kameme TV. Gwata ndai rĩngĩ mwĩroreri wa Kameme TV. Gũtirĩ kĩndũ gĩtonekaga nowe ndonekaga. Gũcokerera rĩngĩ gũtirĩ kĩndũ gĩtonekaga nowe ndonekaga. Ndĩrenda ũnjokerie kũgerera 21182 kũgerera Facebook Kameme TV Kenya na kũgerera rũrenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya na nĩngũkorwo ngĩgũthomera mamwe ma macokio tũgĩtiriha mohoro ma matũra-inĩ. O rĩngĩ nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani na mwathĩri na njĩra ciĩko no Wanjikũ wa Njuguna. Na tũkĩambĩrĩria mũingĩ kuma kaunti ya Naikuru nĩ ũtabanirie mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria rĩtana rĩa kanjũ ya makanitha nĩyo NCCK ya kwendekithia gũthondekwo gĩturwa kĩa Prime Minister na nini yake erĩ. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ matũkũya maingĩ ugĩte gũthondekwo gwa iturwa icio nĩguo kũritũhia mũrigo wa ngarama ya mũtũrĩre kũrĩ Kenya munini makiria harĩ kũrĩha mĩcara ya iturwa ici cierĩ. Thikũ ĩmwe thutha wa kanjũ ya makanitha NCCK kwendekithia gũthondekwo gwa iturwa cia Prime Minister na nini yake, ũndũ ũyũ rĩu no wonekete gũtuthũra mĩrũgamo ngũrani kuma honge itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Naikuru mũingĩ ũrĩa ũkũihũrĩtwo nĩ matũkũya maingĩ nĩ ũtabanirie mũrũrũngano wa thayũ ũkĩmenereria rĩendekithia rĩrĩ rĩa NCCK. Ite cia gũcarario thĩinĩ wa Kenya gũtirĩ na vacancy teo na ngenda kũmũcaria mũcari thĩinĩ wa kanitha-inĩ na irahi atuĩke mũhunjia wa gũkũ kanitha-inĩ wa NCCK no gũtongoria Kenya hatirĩ tondũ Uhuru Muigai wa Kenya nĩwe president na gũtirĩ na constitution ciroiga thĩinĩ wa Kenya prime minister. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩtuĩka nĩ tũrathuranire na Raila arera andũ ake matikae kumĩra. Uhuru agĩtwĩra tumĩre na nĩma nĩ tũraumĩrire na tũramũthura na tũramũhe kura iria tũramũheire. Arĩo hau ona ndaraiganĩra ndanakorwo gĩthurano-inĩ arauga atĩ kura nĩ iraigirwo. Si andũ ake nĩ cigana ireikĩtio nĩgetha gũtuĩke nĩ tũramũiyire. Mũingĩ ũyũ ũrĩa ũgũtongoretio nĩ ũrĩa warĩ kanjũra wa wodi ya Rare Henry Ndogo wa Weru ugĩte ũndũ ta ũyũ no ũhanĩkire kũhĩtũkĩra kura ya maoni nĩguo kũhe mũingĩ mweke wa gũikia mĩgambo yao. Tũgũkũria atĩrĩrĩ nĩ kanitha ũkũrũmĩrĩra kana nĩ mũndũ ũmwe wathi ũkũrũmĩrĩra. Ithuĩ nĩ twanogio nĩwe ũtigane na siasa na arĩa angĩ mũrarĩ ũtigane na kanitha na arĩa angĩ mũrarĩ ho mũthiĩ mũingĩre siasa mũcamanie na raia arĩa angĩ siasa. Otherwise katiba nĩ yugĩte na ĩgeretha wega atĩ kĩrĩa kĩngĩtũma kũgĩe na ũtiganu nĩ Wanjikũ, nĩ Wambui, nĩ Otieno, nĩ Mũtwa maikie kura referendum matue ũrĩa megwĩka ta ũrĩa twatuire katiba ĩno twahĩtũkirie 2010. NCCK kũhĩtũkĩra mwandĩki mũnene Canon Peter Karanja arendekithĩtie gũthondekwo gwa iturwa cia Prime Minister na anini ake erĩ hamwe na gĩa mũtongoria wa mũng'ethanĩro. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mũra Wagunya. Kũngĩ nakuo gĩkundi kĩa ahũri biacara kuma gũkũ Nairobi nĩ gĩũkĩrĩire mwandĩki mũkaru wa kanjũ ya makanitha Canon Peter Karanja igũrũ rĩa kwendekithia gũcenjio gwa gatiba na gũcokio gwa gĩturwa kĩa Prime Minister na nini yake erĩ. Ahũri biacara aya nĩ maugĩte nĩ kĩeha kuona atongoria a kanitha makĩendekithia iturwa ta icio makĩmenyaga wega itiendekithĩtio nĩ gatiba ĩrĩa ĩratũmĩka kwa ihinda rĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkundi kĩa ahũri biacara kuma Nairobi nĩ gĩkũmithĩtie mĩario ya mwandĩki mũkaru wa kanjũ ya makanitha Canon Peter Karanja igũrũ rĩa kwendekithia gũcokio kwa gĩturwa kĩa Prime Minister na nini yake erĩ nĩguo kũnina gĩthagathago gĩa gĩũteti kĩrĩa kĩrĩ kuo bũrũri-inĩ. Constitution is made by the people and not parliament. Unless you read it upside down, the sovereign mandate of the constitution is by the people. We don't need your advice on how to put our house in order. We know where you belong. Ũndũ ũrĩa ũngĩ harĩ mũndũ ũretwo Canon Karanja. Canon Karanja nĩ erwo atĩrĩrĩ we nĩ mũndũ wa kanitha. Ongorwo nĩ ekwenda gũtuĩka mwanasiasa rĩ athiĩ kwa arũgame gĩtĩ kĩa mũjumbe kana kĩa MCA tondũ kĩa mũjumbe ndangĩhota. Oho nĩ matianĩirie mĩario makiuga gatiba nĩ ĩtarĩirie iturwa iria irĩ ho thirikari-inĩ na ũguo kwendekithia gĩturwa gĩa Prime Minister nĩ gũcokia bũrũri ũyũ na thutha makĩringithania na ngahĩha cia mwaka wa 2007 2008. We know there are people who are inciting the youth, and we know there are even members of parliament and members of the county assembly who are inciting people to destroy other people's properties. We are urging them, please,
nobody should even think of destroying any more property in Nairobi and its environments. Ningĩ gĩkundi gĩkĩ nĩ kiugĩte nĩ gĩgũthiĩ na mbere na kwandandũra ũgitĩri ũrĩa maheaga mabiacara mao thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kuga no magũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano nginyagia kũgĩe na gĩthurano kĩngĩ. Boycotting does not mean destruction. Any good thinking of destruction of property is as a boycott should think twice that is tantamount to criminology. We as business community will extend our tentacles to the estates to ensure safety of our properties and our people. Gĩkundi gĩkĩ no kĩũrĩtie mũndũ wothe wĩna mateta megiĩ ũhotani wa mũtongoria wa bũrũri gũthingata makinya marĩa marĩ gatiba-inĩ hatarĩ gũcũngĩrĩria ngũĩ na macũngĩrĩrio gũthũkangia indo cia mũingĩ. We urge anybody who is not satisfied with the outcome of the presidential results to use the laid down constitutional institutions that include boycott. And when we say boycott, I believe Raila meant boycott, not destruction. Ahũri biacara aya no mathiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩa ahũri biacara othe guothe bũrũri-inĩ na kuma ndũrĩrĩ itiganĩte, na oho makauga nĩ magũcenjia rĩtwa rĩa gĩkundi kĩu kuma Nairobi Business Community nginyagia Jubilee Business Community. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi. Magana maingĩ maikaria gĩcagi gĩa Chania kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ matigĩtwo matarĩ na ũikaro thutha wa mwaki mũnene gũtuthũka na gũcina nyũmba ciao ũmũthĩ. Kũrerĩkana mwaki ũcio wambĩrĩirie nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomborithia na gũtherema nyũmba-inĩ icio ingĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Gathoni wa Ng'ang'a aratarĩria. Maya nĩmo matigari ma nyũmba ĩrĩa ĩhĩire thutha wa mũtino wa mwaki gũtuthũka na gũcina nyũmba ici. Kũringana na amwe a aikari a gĩcagi kĩu gĩa Chania, mwaki ũcio wambĩrĩirie nyũmba-inĩ ĩmwe ya gũkomborithia thutha wa mũtumia ũmwe gũtiga ahagĩra nyũngũ riko na yacũngĩrĩria mwaki ũcio ũrĩa ũcokire watherema nyũmba-inĩ ici ingĩ. Mimi nimepigia simu nikiwa kibarua, nikaambia nyumba zangu zimesomeka. Ukuja na kuta zote ziko chini zimeshomeka, kuna kitu umeshukuliwa. Sasa naona hata watu wangu hakuna kitu wamebaki naye, hata wengine wako kazi bado wanafikiria watarudi nyumbani lakini hakuna kitu. Sasa nikiomba usaidizi kwa hao na kwa familia yangu. Shauri sasa mategemeo yangu ilikuwa hapo. Tulikuwa tumeng'ang'ana sana tufunguliwe hiyo njia kwa sababu ule mwenye kujenga hapo alijenga pahali yake, lakini pande ile nyingine ya ile nyumba mzee ndiye amechukua hiyo barabara. Sasa hatuna nafasi ya gari kukuja kuzima moto. Ndio unaona hiyo shida yote imetokea hapo. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, kamishna wa borithi John Marete nĩ ugĩte hatirĩ mũndũ no ũmwe ũguraririo mũtino-inĩ ũcio, kũrĩa oririe aikari acio kwĩmenyagĩrĩra hĩndĩ ciothe rĩrĩa marahũthĩra mwaki. Response ya wananchi na our fire engine imesaidia ili tuweze kuzima huo moto. Unfortunately, barabara ni shinda kuingia kwa haya manyumba, na ndio sababu our fire engine ilisimama mbali, haingeweza kuaccess mpaka ndani ndio tuweze kuzima moto mara moja. Aikari acio nĩ morĩtie andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kwĩrũgamia rĩngĩ kĩmũtũrĩre. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Maabitha kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Thika nĩ maikĩtie ngono mwĩkũĩrwo mwena ngari ya matatũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ gĩkundi kĩa ekinaĩ kũnyamaria athii na kũmaiya indo ciao. Kũringana na mũnene wa borithi wa Thika ya ithũĩro Willy Simba, ngari ĩno ya sako ya 2TS ĩrĩa ĩkuaga athii kuma taũni ya Thika nginya Makongeni kũrekũĩrwo yairwo Wembuye kana Kitale na kũrehwo mwena ũyũ, kuona marũa mayo maronania yagĩrĩire gũkorwo ĩgĩkua ruti ya Wembuye gũthiĩ Kitale. Nĩ ngari ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ tũrĩa nĩme kũnyamaria aikari a mwena ũyũ kũrĩa mũthenya wao wa 40 ũkĩire ũmũthĩ. Mũnene wa borithi ya Thika ya ithũĩro Willy Simba oigĩte kũringana na marũa ma ngari ĩno maronania ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩkuĩra Wembuye na Kitale rungu rwa sako ya Wembuye Sacco Shuttles Services. Hii gari pia tulipoishika ilikuwa na mtu mmoja na simu 3 za wizi, na nilikuwa tumepata report hapo mbeleni ya kuwa hii gari ukiingia ndani watu wanakuibia simu na wanakuibia pesa.
Siba oigite kinaya ya makoretwo magitunya athi mbeca ciao na thimu ciao cia moko o ndumwe na kumanyamaria kuria wire wikirio ngono anyitekanire na thimu 3 cia moko. Huyo mtu mmoja tumeshika, tumefungulia mashtaka na hizo simu 3 pia wenyewe wamekuja wamezi-identify kama ni za wizi. Tunataka kutoa shukrani kwa watu wa Thika ambao ni tulipea hii intelligence ndio tukashika hii gari. Ona kuhana uguo, Siba ni ahinyiriirie maafitha a borithi kurutithania wira na ruhonge rwa NTSA niguo kuhurana na umaramari uyu na guikia ngono ngari iria itabatie gukorwo barabara-ini. Ngiripotera Kameme TV, Ritwa riakwa ni Wangui wa Gathogo. Anyiti itemi githomo-ini ni maronania kwaga kuiganira kumana na namba ya ciana cia iritu na cia tuhi iria ciandikithitio guikarira kigeranio gia KCPE kumana kana kuma icigo itiganite guku bururi-ini. Kuringana na murugamiriri wa githomo gicui-ini kia ubunge kia Moro Joseph Chebor ni ati augite ciana nyingi cia iritu iria itigite thukuru ni kumana na kuhanda kuhikithio kia hinya unyui na ugucia wa dawa cia kurevia undu umwe na kurutirio mawira. Riri kigeranio gya KCPE kiigirite thiko ya keri umuthi anyitite mihonge-ini cia githomo kuma Molo kaunti-ini ya Naikuru nimugite matiganire kumana na namba nini ya mwana wa kahi iria andikithitio guikarira kigeranio kiu kuona ni thiete thi gukiringithanio na mwaka muhituku. Kuringana na Joseph Kebol augite ciana nyingi cia tuhi ni ikoretwo igitiga thukuru na kwambiriria unyui wa dawa cia kurefia o ndumwe na urithia wa mahiu. Most of the boys are involved in discipline such as absenteeism. As an education department, we've made a follow-up and realized that these boys are involved in boda. Some are involved in drugs. Some are involved in cheap labor, like washing vehicles. Peter Kariuki ni mwarimu munene wa thukuru wa muthingi wa St Mary's augite ni makoretwo makinyitanira na honge tiganite gucokia ciana thukuru. Ngiribotera Kameme TV, Ritwa riakwa ni Mwihaki wa Kamau. Etekia a kanitha wa Gatoleki kuma kaunti ya Nyeri na ngagucunga muhenane tuko tugicokereria na riboti iyo kahinda gatari coho tukorwo tugithie horo wa mugomo wa arutani a cukuru cia university. Ciama cia aruti a wira cukuru-ini ma university wasu na kusu ni cianiriire mugomo wa arutani othe a macukuru maya undu umwe na aruti wira a maguku bururi-ini magitetia thirikari kwaga gutia ngirimiti yao ya mwaka wa 2013-2017 igie nyongerera yao ya mishara hamwe na njoherera ingi makiria kugerera mwandiki munene wa kiama kia wasu Constantine Wesonga. Arutania maugite thirikari yarekereirie ciringi bilioni 10 mweri-ini wa 6 mbeca iria ciahuthikire kuriha mathire na ndeiga na kurekereria mbeca ingi cia gukinyaniria nyongerera ya mishara ta uria metekaniritie. I want to say that the University Academic Staff Union has today officially launched the strike. This is because of the violation of the 2013-2017 CBA that was signed between the University Academic Staff Union and IPUCCF. As we speak, the government released 10 billion, and the 10 billion was used to pay arrears up to 30th June. From 1st of July, we were supposed to get the new rates on basic pay and house allowance as mutually agreed between IPUCCF and WASU. 3 universities are paying. Yes. And they are also ended by vice chancellors and the chairman of councils. They are members of IPUCCF. What are the other 26 universities doing? We believe very strongly they might have even been given money through competition, and the vice chancellors have corrupted to actually steal our money. Zana baguthie muno reke nyambe ngurikanie ndai itu ya muthenya wa umuthi.
gutire kindu gitonekaga nowe ndonekaga gutire kindu gitonekaga nowe ndonekaga jokeria kugerera 21182 kugerera Facebook Kameme TV Kenya na kugerera rurenda rwa Twitter @Kameme TV Kenya na nigukorwo giguthomera mamwe ma macokio maku tugitiriha mohoro maya ma Maturaini. Namba ya airetu aria maraikarira kigeranio gia KCPE ni koretwe kunderete muno kaunti-ini ya Samburu undu uria urekwirwo kumana na ihiko cia tene na kugimarithia airetu maria nini. Kumana na uguo murugamiriri wa ruhonge rwa githomo mwena wa Rift Valley Mary Gaturu ni arutite mukana kuri aciari akiuga aria mekunyitwo makigimaria kana kuhikithia ciana ciao cia airetu ire nini ni mekuirwo makinya ma kiwatho. Miario ino irekereirio ni murugamiriri wa githomo gicigo-ini kia Rift Valley Mary Gaturu uria urutite ritana kuri aciari magakoragwo makirumbuia mwana wa muiretu kuona ni akoragwo akigomerwo ni mihinga miingi ukiringithania na mwana wa kahi. Gaturu ni augite ukunderu wa namba ya airetu aria maraikarira kigeranio gia KCPE mwaka uyu ni hamwe na kuhikithio kia hinya matakinyitie miaka kurega cukuru ni undu wa kuramata mahiu hamwe na gutungata ciana iria ciri micii yao gatagati ka mangi maingi. Gaturu uria uraragia hingo ya kugerekereria kigeranio gia kaunti ya Samburu ni ongerere na kuga ati thirikari ni rutite kigena kiiganu hari o mwana o wothe thiini wa kaunti ino akiuga ni kiheto kia o mwana gukorwo agithoma. We want all the girls to be in school just like the boys. They should give attention to the girls so that they can also be in school. The government has done so much to be able to provide for them, and therefore we do not want to see any girl that is not in the school. Namba iretu aria maraikarira kigeranio giki gia KCPE mwaka uyu ni 1659 ukiringithania na namba ya imwana iria ni 2270. Kameme Maturaini, ritwa riakwa ni Mugure wa Karuiru. Etikia a kanitha wa Gatoreki kuma kaunti ya Nyeri ni maratafanirie mahoya ma mwanya ma kuhera bururi kumana na wagagu wa giuteti urio koretwo kuo. Mahoya maya maria maratongoririo ni Archbishop wa Diocese ya Nyeri Anthony Muheria marari na itanya ria kuria Kenya mathingate thayo o riri mutongoria wa bururi Kenyatta atanyitwo kwihitithio thutha wa kwanirwo ta muhotani wa giturwa kia president toria turataririo ni mwihaki wa Kamau. Thutha wa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta gutangatho ta muhotani wa githurano kia president muigi wa bururi ni uritio thingate thayo o magietagirira kwihitithio gwake. Ritana riri rikitio ni muthikabu wa Diocese ya Nyeri Anthony Muheria uria uratongoririe mihango ya kuhoera bururi kumana na wagagu wa kiuteti uria ukoretwo guku bururi-ini. Muheria ni aroririe a Kenya metheme kugayanio na mithingi ya ukabira ni atongoria aria makoretwo magitheremia ngui na miario ya arume na icigo-ini itiganite. Love the person of the other ethnic, whichever tribe. Love the other person whether they are poor or rich. Love and give your life for them, like we have seen Bishop Koril risking his life to give his life to bring peace. Love in spite of the political affiliation. Doesn't matter whether you're of this party or the other party. And love also means respect. So even when you think you are winning, respect the other person. Oho etikia aya ni maroire mweke ucio kuririkana mukenia Irene Stefani Nyatha hamwe na muthikabu wa Eldoret Cornelius Koril uria wakuire muthenya wa Jumatatu. But she gave her life. So today we are giving great honor to a woman, a religious woman, a religious sister who was a tremendous example for all of us. An example in love of God, but also example in service. She is an example of one who gave all she had without thinking of who she was serving, whether they were of a certain standards, high standards, or low standards. Girifotira Kameme TV, ritwa riakwa ni mwihaki wa Kamau. Arimi aitura ria Mwakitau kaunti-ini ya Taita Taveta no hathara maratara thutha wa njogu kuhithukira migunda yao na kwananga irio ciao undu uria maugite ukoretwo githie na mbere kwa ihinda inene no na thengia ya kuhura riboti kuri ruhonge rwa guthaitira nyamu cia githaka nirwo KWS gutire ikinya ona rimwe ruhonge ru rukoretwo rugitacukia. Njukaniriro gatagati ka nyamu cia githaka na muingi itiguthiraga ciatira.
Ũũ nĩguo mĩgũnda ya arĩmi a Mwakitau kaunti-inĩ ya Taita Taveta ĩhana thutha wa njogu kũhithũkĩra mĩgũnda yao na gũthũkangia ngiri ciao na mĩmera mĩgũnda-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie hathara nene kũrĩ o. Hakuna kuharvest. Hata ulime eka ngapi, ndovu akishaingia mara ya kwanza, basi imekuwa ametengeneza nini yake, ni makao yake. Ni vita usiku na mchana. Usiku mchana unapata uzingizi, usiku unaingia kazi ya ulinzi. Aikari aya nĩ macakaĩte kuona atĩ ona thengia ya kũhũra riboti ceceni-inĩ ya rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka KWS mwena wa mbura makĩenda mateithĩrĩrio na marĩho hathara, gũtirĩ ũteithio maheagwo na ithenya-inĩ rĩu nĩ kũnyũrũrio manyũrũragio, makĩrwo rũhonge rũu rũtingĩhota kũmarĩha hathara ĩyo. Jana asubuhi nilitoka nikaenda Bura. Nilipofika pale ofisini nilikuta ofisa pale, nikamwelezea kuhusu vile ndovu alitusumbua usiku. Akaniambia, mama, siwezi kukudanganya na okay, itakuwa ni kama na kukufisha moyo, lakini kusema ule ukweli, kuanzia 2013 watu wamelalamika kuhusu mambo na ndovu, lakini hawajapata usaidizi. Hata hii fomu ukijaza sioni kama utasaidiwa. Riu aikari aya nĩ mehĩtĩte kuoya watho moko-inĩ mao angĩkorwo rũhonge rwa KWS rũtikũigĩrĩrĩka wĩra-inĩ wao. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Kariuki wa Wachira. Na kĩama kĩa ahoria a mĩaki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩũrĩtie kanjĩ ya magavana ĩrore mũrutĩre wao wa wĩra, ĩkiuga ahoria a mĩaki makoretwo marekereirio kwa ihinda. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra mathomo ma ahũrani a mwaki mwena wa Thika kaunti-inĩ ya Kiambu, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu Francis Omolo nĩ araugire ahũrani a mwaki nĩ merutagĩra nginyagia gũkorwo mĩtũrĩre yao ĩrĩ ũgwati-inĩ, no mathĩna mao makaga kũrũmbũiyo ũrĩa kwagĩrĩire. Akiaria kĩharo-inĩ gĩa Thika Stadium hĩndĩ ya kũrugũria mathomo ma andũ aya, mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa ahoria mwaki Francis Omolo nĩ araugire he bata thirikari cia kaunti icio ikinya kuona mĩrutĩre ya wĩra ya andũ aya nĩ yagacĩrithio ũrĩa kwagĩrĩire. Fire management, as I said, is the most important in the world. Without fire management, which is proper, there is no development, because this fire management brings a conducive environment to the country or to the county, and that conducive environment brings about the investment and tourism. So those are what our focus is. Hamwe na ũguo gavana wa Kiambu Ferdinand Waitito nĩ aroririe mbeũ njĩthĩ ĩhĩmbĩrie mawĩra ta maya, akiuga nĩ kĩguni kũrĩ mĩtũrĩre yao. Nĩ twarĩra andũ athima muoto nĩ tũkũ make sure Kiambu nĩ kũmahe insurance. Tondũ nĩ andũ mathiaga kũndũ riski maisha mao, nĩ tũkũmaigĩra life insurance, na nĩ tũkũcoka bado tũmaheage risk allowance. Nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio thĩinĩ wa county assembly nĩgetha tũmahĩtũkĩrie maũndũ macio, tondũ nĩ tũĩ wĩra wa gũthima mwaki, wa kũhoria mwaki nĩ ũndũ wa bata mũno. Mathomo maya megũkorwo makĩheanwo nĩ rũhonge rwa kũhoria mwaki, ũnyitanĩri na kĩama kĩa ahoria mwaki kuma mabũrũri ma Afrika. Na riboti ya uhoria wa mwaki nĩ ũtũkwo tũgĩtiriha nayo mohoro matũra-inĩ, no tũtanatigana na Kenya mbegũ ririkanie ndaitũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na ndaitũ yuma gũtirĩ kĩndũ gĩtonekaga nowe ndonekaga, gũtirĩ kĩndũ gĩtonekaga nowe ndonekaga. Reke tũkorwo tũkĩambĩrĩria kuona mamwe ma macokio maku. Rũgũrũ S arauga nĩ Ngai. Harun M Mwangi arauga nĩ rĩera. Ngugi wa Thiong'o arauga nĩ rĩera. Vicky the Legend arauga nĩ mwene Nyaga. Frank wa KBB nĩ Jehova. John Mwangi wa Isa Mwĩkinaĩ icio nĩonekaga. Zakari Maina rũhuho ona waga kũrugwo na nĩ ũkuona kũrĩa rũrainainia. John Njuguna arauga nĩ mũruru wa Itumbĩ nĩwonekaga. Tukĩrora ndũmĩrĩri cia 212 Ejo Baraka kuma Gaciara arauga nĩ rĩera. Kwĩna riũa nĩwonaga nĩ riũa, kwĩna mbura ũkona nĩ mbura, rĩu no rĩera. Ano Karanja kuma Makwa akauga nĩ rũhuho. Na ya mwisho wa Boy Jane kuma Kikuyu akauga nĩ Ngai.
na nima agikorwo ni wauga Jehova mwene nyaga kana Ngai we no wamenya gutire kindu gitonekaga nginya nduma umenyaga kwina nduma tondu ni umionaga no Ngai mumbi wa indo ciothe ucio no we utonekaga no indo iria ingi ciothe ni cionekaga yana hwaine mwega tunyitanire ciahanda thaa 2 cia utuko ni njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ya ciiko auma Wanjiko wa Njuguna tucemanie ciahanda thaa 2 kana irio ingĩ ihuru.